Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, nĩ tondũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũũhonokia o na kũũmenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũhootanĩire, na ngaigua kũnyiha mũno kũrĩ Ngai ũyũ, na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũmũthĩ arĩ Sunday rũcinĩ tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima, tũhoere mabataro maitũ, tũhoere maũndũ marĩa tũrĩ namo, na tũcokerie Ngai ngatho. O harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ agwĩke wega, na Ngai witũ akũnyite guoko arĩ we, tondũ nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno irogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ũngĩ. O harĩa ũrĩ wĩharĩrie nĩgetha tũhoe, twĩre tu Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ nĩ ũrĩ thayũ na wĩ mwĩhokeku, Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we wambararagio na ũkambararĩka. We ũtũgagĩrio na ũgatũgĩrĩka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ũhe ihinda rĩa gũgũtungata, ũhe ihinda rĩa gũkwambararia, ũhe thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we, na ũrekererie thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũcoke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwĩhokere wĩra wa kũruta. Nĩ tondũ nĩ tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na twagomana nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, twagomana nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwĩhokeku na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai nĩ thengiũ, Ngai nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Mwathani, nĩ twĩharĩirie gũthoma kiugo gĩaku, nĩ twĩharĩirie kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ njũĩ Roho waku Mũtheru nĩ mũrutani mwega, nĩ mũtũteithia, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ twetereire kũigua kiugo tũgĩthomithio na tũkĩrutwo na tũgĩteithĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Oya ithenya rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, oya ithenya rĩaku Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩenda tu ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani, nĩ tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte mageca, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maruo, thĩ ĩno ĩiyũrĩte igenyo, thĩ ĩno ĩiyũrĩte rũthũro, thĩ ĩno ĩiyũrĩte rũmena, no hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ njũĩ Ngai harĩ ũrĩa tũharĩrĩirie na Ngai harĩ ũrĩa tũbangĩire. Reke tweterere tũtikae gũikũrũka Misiri tũtamenyithĩtie Mwathani, kana tũthiĩ matũũra mangĩ tũtamenyithĩtie Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amwĩke wega. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai o ta thayũ ũcio wĩ naguo. Ũguo wamũkĩre thayũ, wamũkĩre gĩkeno na wamũkĩre ngatho ciakwa. Ndarĩkia haha to ngũgĩthiĩ kũrĩa njatha-inĩ na tũgĩthome o wega. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 58. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwenda tũthome o ndagĩka iria Ngai egũtwĩhokera. Na Ngai angĩtwĩhokera kũrĩkia rĩ, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tũrĩkie ibuku rĩu rĩothe. Hallelujah. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũũbangagĩra atĩa? Na wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũbangagĩra your motherland atĩa? Ũbangagĩra bũrũri waku kĩũmbe atĩa? Ndiũĩ. No nĩ kũrabatarania mahoya maingĩ mũno, tondũ caitani nĩ arahũthĩra wara mũingĩ mũno. Caitani ena wara mũingĩ mũno arahũthĩra. Na ndũkahenĩke wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, wĩ kũu na ũndũ wa Ngai, wĩ kũu na gĩtũmi kĩa Ngai, wĩ kũu na hinya wa Ngai. Na wĩ kũu ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, na arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, menyai twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai. No ihoya rĩakwa nĩ ndũkanainũke moko matheri. Ihoya rĩakwa, ihoya rĩakwa nĩ ndũkanoime gĩikaro kĩu ũrĩ moko matheri. Na tondũ caitani aneharĩria gũthingithia ũtonga wanyu, caitani aneharĩria gũthingithia wĩra wa moko manyu, Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno. Na ngamenya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa aingĩ maragerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, na nĩ andũ arĩa mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihoya rĩakwa nĩ ndũkoime na ndũkanoime bũrũri ũcio moko matheri. Ita rĩrĩa rĩthiagwo gũtahwo kana gũtahana, matahaga ũtonga wa mbũri, wa ng'ombe, wa ngamĩra na indo iria ingĩ. We nawe ũthiĩte gũtaha kĩrĩa ũthiĩte gũtaha, icio nĩcio ng'ombe cia rĩu, icio nĩcio mbũri cia rĩu. Ndũkarĩre ciothe njĩra-inĩ. Na ndũgaitange na raha, ndũgaitange na gĩkeno, na ikeno cia thĩ, tondũ nĩ cia gũthira. Aingĩ aitũ twanathĩrĩrio ikeno, aingĩ aitũ twanathĩrĩrio ikeno, no tiguo kũrĩ, tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ũgakena na ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nawe wanathĩrĩrio gĩkeno, no ũguo tiguo rĩ. Wanathĩrĩrio raha nyingĩ, no ũguo tiguo ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Caitani nĩ ehĩtĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tondũ wa wĩra wa moko manyu, nĩ tondũ wa wĩra wa moko manyu, nĩ tondũ wa biacara cianyu. Na niĩ nawe tũrũgame mwanya-inĩ tuge nĩ tũgũtoria. Na kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũhoere makambuni macio mũrutaga wĩra na mĩciĩ-inĩ ĩyo mũrutaga wĩra na marĩtwa. Tũcihoere thibitarĩ icio na marĩtwa. Na wĩ kũu tũgwĩtĩrie gwĩtĩkĩrĩka, ngwĩtĩrie gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ tactics iria caitani aharĩrĩirie kũhũthĩra nĩ tondũ wa mũhũthĩrĩre waku wa mbeca ciĩ igũrũ mũno na ciĩhithĩte mũno. Nĩ mũkwendwo na mũhane ta mũrendwo. Na ndiũĩ kana no Ngai nĩ egũgũteithia. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrahana ta arakwenda. Akũhenagĩrĩria agakũhenereria agakũhenereria. No nĩ aramenya ũkagwĩra harĩa. Ngai witũ aromũtigithũkania na mĩtego yothe mĩtege ya wara na ya wenji na ũkuri. Ngai nĩ ekũmũtigithũkania na mĩtego ĩyo yothe mawĩra-inĩ manyu. Biacara-inĩ cianyu Ngai nĩ ekũmũtigithũkania na wara wothe wa caitani. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na anjiguĩrĩre tha. Nĩ mũbatarĩte wĩra ũcio mũno, nĩ mũbatarĩte biacara icio mũno, no Ngai witũ arocigitĩra. Ngai witũ arocigitĩra. Ihinda nĩ rĩgũkinya ũtaũkwo nĩ ciugo icio. Nĩ kũrĩ andũ megũtũmĩrwo andũ matarĩ a marika mao. Nĩ kũrĩ andũ megũtũmĩrwo andũ akũrũ kũmakĩra kana andũ anini kũmakĩra. No nĩo marĩkoragwo me ruo gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũcio. Nĩo marĩkoragwo me kĩgeranio kĩnene gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio. Ignore them. Ignore kila kĩndũ. Nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Na Ngai akwehererie pressure cia kũrĩa ũtindaga wĩra-inĩ. Na nĩ wega gwathĩka wĩra-inĩ. Mũndũ wothe wathĩkaga wĩra-inĩ nĩ ateithagio nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndarĩ mwathĩki. Tondũ niĩ ndahingũraga kambuni yothe nĩ ndehokeirwo macabi. Na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhingũra thaa 11 nĩgetha andũ a gũthambia mathambie, andũ a kũruga cai maruge. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wehokagĩrwo macabi kambuni ng'ima, nginya ma safe. Kũndũ guothe nginya bengi thĩinĩ nĩ ndehokagĩrwo macabi. Na wĩtigĩre ũhoro wa kwĩhokeka. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndanogire mũno na tũkiumĩra wĩra twĩ late, kwĩ mbura, ngĩthiĩ ngĩinũka na no nĩ ndakĩinũka na cabi. Na ndainũka na ngari ya kambuni. Na the following day kwĩna mũcemanio nginya wa directors. Ũguo kũrabatara kũhingũrwo tene na kũharĩrĩrio. Nake Ngai wa gĩthirĩ akĩmũhe toro. Ndokĩraga thaa 4:30. Na mũcemanio warĩ wa thaa 1. Na thimũ rĩ, nĩ nyinamanirie. Hey, na hĩndĩ ĩyo andũ othe rĩ, andũ othe nĩ makinyire, anene nĩ makinyire, andũ a nĩ makinyire. Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ ndokĩra ona ndiĩharĩirie na ihenya, ndikoragwo na haraka. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ti gũkua ngũkuĩte nĩ gũkoma ngũkomete. Na ndokĩra ndaigua ndĩ muoyo na ndĩna hinya na ndĩna thayũ. Ngĩrora thimũ hena miss call ta 200. Gũtirĩ mũndũ woĩ harĩa ndaikaraga Zimmerman. Ũguo ndiokĩte gwethwo. Ngĩharĩria wega. Na ngĩkĩrwo gathuti gakwa wega na tai, tondũ nĩwakĩigua gwakĩrĩ na mũcemanio ta mũndũ wĩkĩte wega. Na rĩrĩa ndakinyire mona ngari ya kambuni, nĩ moĩ ndikoragwo na ihenya na ndiharakicagwo. Ngĩpaki ngari. CEO ũrĩa wakĩrĩ witũ akĩnjũria atĩrĩ, John, kwani ni nini happen? Nililala. Nĩ gũkoma ndĩrakomire. Niĩ ndeigua thaa inya. Chairman wa cooperative Kenya yothe akĩnjũria atĩrĩrĩ, John, atĩ nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩ gũkoma ndĩrakomire mũnene, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Ndĩrakomire na ndokĩra thaa inya na nuthu, ndakinyaga thaa ithano na 20 kambuni ng'ima, na nĩ kambuni ĩkuĩte andũ, yakuĩte andũ by then hakuhĩ igana rĩa kĩndũ. Ũreciria andũ acio mararia mũgambo ũmwe? Anene makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno, mũndũ ũyũ ndangĩkũhenia, akorwo nĩ toro iga nĩ toro. Ngĩmera nĩ gũkoma, ona gũtirĩ kũndũ nyuma, ona korwo nĩ mũĩ gwakwa mũngĩokire hau na muoe ngari na muoe cabi mũthiĩ mũkahingũre kambuni. Hĩ, rĩu staff arĩa twakĩrutaga wĩra nao nĩ metereire mone makinya marĩa megũkĩoywo nĩ board of directors. Makĩnjĩra John nĩ ũnogaga na nĩ ũtũrutagĩra wĩra na ngoro theru. Ũkwenda kuoya thikũ cigana cia leave wambe ũkahurũke, tondũ ĩyo rĩu nĩ fatigue. Wĩhokeku waku tũtingĩgũtuĩra nĩ gũcererwo. Kũhoera kũrĩa ũhoyagĩra kambuni ĩno tũtingĩgũtuĩra nĩ gũcererwo. Nĩ anene marakũrutĩra ũira. Kuma ũingĩre department-inĩ ĩna nĩ gwacenjirie. Ũguo maratara mawega na nĩ andũ ũhĩtĩirie. Magĩtara mawega, magĩtara mawega, magĩtara mawega. Hey, kũrĩ angĩ matarenda kũigua. Ĩĩ, kaende, kaende, kaende. Tondũ kĩrĩndĩ akĩrĩ o kĩrĩa kĩmwe. Mũtumia ũmwe akĩmera atĩrĩrĩ, mbara cia mũndũ ũyũ irũagwo nĩ Ngai. Mĩkĩre yake ya maũndũ tũtimĩmenyaga. Andũ othe nĩ mamwarĩrĩria na ma comment moiga nĩ arutaga wĩra wega. Ona gwethwo mahĩtia nginya bairo-inĩ gũtionekire. Ona macio gũgĩtuĩka ndikandĩkĩrwo nĩ ndarekerwo. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ nginya ndaiya ciringi ya mũndũ kũu. Na nĩndakoragwo ngĩhandwo mbeca nyingĩ mũno. Kũrĩ ũkũigua harĩa ũrĩ nĩ maiya mirioni ikũmi, mirioni 20, mirioni 30. Tondũ nĩ ndahandĩte wĩra ũcio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩanjaragĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo harĩ ũrĩa ũkĩruta wĩra wĩhokeke. Tiga kũnyarara cũcũ ũcio kana guka ũcio, nĩwe ũratũma ũrĩhwo na ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tiga kũmũthinĩkania. Tiga gũthinĩkania mũrwaru ũcio ũkĩmũhe ndawa. Tiga. Ruta wĩra na ngoro theru na meciria matheru, tondũ wĩ mũrathime na meciria mega. Wĩ mũrathime na meciria mega. Nĩ ũmenyaga ũgĩka ũru na ũgĩka wega. Cikaro citũ cia mawĩra-inĩ nĩ tũkwenda tũci revisit rĩngĩ na tũcihoere tũkĩgwetaga na marĩtwa. Kambuni icio tũcihoere tũgĩcigwetaga na marĩtwa. Na gĩko kĩrĩa gĩkuo tũthambie na tũtherie na thakame ya gatũrũme. Tondũ kwĩna ũru ũngĩerekerio mawĩra-inĩ. Kwĩna mbara ingĩerekerio makambuni-inĩ. Na nĩ wega kũmwĩra tondũ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũra, age kũwanĩrĩra. Ũru ũcio ũngĩkonekana, thakame ĩyo ĩngĩgaitĩka nĩ ĩgagũcokerera. Ũguo ndungata cia Ngai, ũkĩrai mũthaithane nĩ tondũ wa cikaro iria Ngai amũhete cia mawĩra. Garũrũkai na mwĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre. Githĩ niĩ ndiakinyia riboti? Ndũkae kũira hau ũrutagĩra wĩra, ndũkae kũnyarara hau ũrutagĩra wĩra, na ndũkanae gũthinĩkania wĩra. Ruta wĩra na ngoro theru na meciria matheru, na ndũgecirie atĩ acio ũraruta wĩra nao nĩ araika. Ti araika. Nĩ andũ mangĩenda gũgũthũkia, nĩ andũ mangĩenda gũkũnũha, nĩ andũ mangĩenda gũkwananga, nĩ andũ mangĩkena ũtarĩ hau wĩra. Ũguo menya ũraruta wĩra na arata thũ. Nĩ arata no nĩ thũ. Ngai witũ atũteithie mũno. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kwaria ndĩrĩaragia, tondũ competition iria ciĩkuo rĩ, cia Ngai aranyonirie rĩ, Ngai aranjarĩirie ndĩrarotire rĩ, rekei niĩ njaragie. Bwana asifiwe sana. Ngaria ĩ, nawe ũgathikĩrĩria mĩario kwĩ ihenya itekũhota. Na tondũ nĩ ũtugi wa Ngai, Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ndwarĩ ũhoro mũnyinyi, ũkoma na gũcerithĩria andũ othe kambuni na gũtirĩ mũndũ wakuaga nginya spare cia cabi, ona nene gũtirĩ wakuaga cabi. Ũndũ ũcio ũkĩnduta o ũhoro wa gwĩka wega rĩ, hĩndĩ ya ũru woka rĩ, wega ũcio no ũgatoria ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũkĩgĩa na thayũ wabici ĩyo mũthenya ũcio, na wĩra warutirwo makĩria ma ũrĩa ũrutagwo andũ maingĩrĩte thaa igĩrĩ, na gũgĩ succeed mũno mũthenya ũcio. Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩhokeka, mbeũ ya kwĩhokeka nĩ njega. Mbeũ ya kũruta wĩra na gĩkeno nĩ njega. Ũguo Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 58, na nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ maita maigana ũna, na tondũ noho ndacokio nĩ mwene hinya rĩ, rekei tũthome. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na kĩaragio na njĩra cia mĩthemba yothe, na hinya wa Ngai ũkonekana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua, na ndũkae kwĩnona. Haicia kayũ na igũrũ tarĩ coro ũkũgamba. Umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, ona andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro ũrĩa mehĩtie. Na mwandĩki witũ wa na gĩthũngũ nake nĩ akomete mũno, Lucy we, Lucy Wanjiru wa Njoroge, nĩ ndĩrona nĩ ũrakoma. He mũthenya ũtanatwandĩkĩra, na Ngai nĩ agũteithie. Oh, nĩ wandĩka rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrerwo twanĩrĩre mũno twathamĩtie kanua, na tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, tũtikae kwĩnona. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũrenona mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ tũregũtha gĩthũri mũno wĩra-inĩ wa Mwathani. Nĩ tũrenona mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na tondũ nĩ twĩrĩtwo tũhaicie kayũ, nĩ twĩrĩtwo tũhaicie kayũ, na tũhaicie kayũ tarĩ coro ũkũgamba. Tũhaicie kayũ tarĩ coro ũkũgamba. Tũkerwo tumbũrĩre andũ a Mwathani, tumbũrĩre andũ a Ngai ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho. Ĩ watho nĩ ũrĩkũ wagararĩtwo? Watho wa mũthuri nĩ ũrĩkũ harĩ mũtumia? Watho wa mũtumia nĩ ũrĩkũ harĩ mũthuri? Watho wa ciana nĩ ũrĩkũ harĩ aciari? Watho wa aciari nĩ ũrĩkũ harĩ ciana? Watho wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Watho wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ tũrona nĩ twagararĩte? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ twagararaga watho na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri. Twagararaga watho na njĩra ya kwĩnona. Ona tũkiumbũrĩra andũ ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũhoro ũcio tũumbũraga na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri. Tũrerwo twanĩrĩre na twĩre mũjakubu nyũmba yake nĩ ĩhĩtĩtie. Andũ a nyũmba ya Jakubu nĩ mahĩtĩtie. Na andũ a nyũmba ya Jakubu nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrakenererwo gĩkĩgwa na gĩgĩthira ta kĩgongona kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũrakenererwo agĩthira ta mũtungatĩri. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩrakenererwo thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ wothe wĩgemaine na kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩthira, ndeto icio nĩ irathikĩrĩrio mũno. Nĩ irarĩrĩrwo mũno. No mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩrwo, thiĩ wĩre andũ a nyũmba ya Jakubu nĩ mehĩtie. Ona gũkenerera wĩra wa Ngai ũgĩthira nĩ mehia. Gũkenerera wĩra wa Ngai ũkĩharagana nĩ mehia. Kũharagania wĩra wa Ngai nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro wa ũrĩa mehĩtie. Ti itherũ nĩ twĩhĩtie Ngai. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku ikũmi Ngai. Nĩ nyunĩte, kĩo ndige kuga nĩ tunĩte. Mũndũ arie hake. Nĩ nyunĩte maathani maku ikũmi Ngai. Ti itherũ nĩ niĩ hĩtĩtie ndĩ Mũisiraeli. Nĩ niĩ hĩtĩtie na nyũmba yakwa ndĩ Mũjakubu. Bwana asifiwe sana. No tũkerwo tũhaicie kayũ twathamĩtie kanua na tũtikae kwĩnona na tũtikae kwĩgũtha gĩthũri. Haicia kayũ na igũrũ tarĩ coro ũkũgamba, umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho. Nĩ mũĩ nĩ twagararĩte watho wa Ngai? Nĩ watho ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kũhingio na nĩ ũrĩkũ ũtagĩrĩire nĩ kũhingio ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ twagararĩte watho wa Ngai, nĩ tunangĩte watho wa Ngai, nĩ twagararĩte watho wa Mwathani, na nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Athuri nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire mĩciĩ-inĩ yao. Atumia nĩ mũreka ũrĩa kwagĩrĩire mĩciĩ-inĩ yanyu. Anake na airĩtu nĩ mũreka ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ aciari anyu. Nĩ mũreka ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ andũ arĩa mamũhete mawĩra na andũ arĩa mamwandĩkĩte. Nĩ mũraruta wĩra wa Mwathani ũrĩa wagĩrĩire. Kana no mwĩtĩo mũtheri. Kana no kwĩnona gũtheri. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩaga nĩkĩ? Wĩnonaga nĩkĩ? Nĩ mũĩ nĩ tũrabatara kũhera nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo. Teheria kiugo atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩkaga, niĩ ndiĩkagwo, niĩ ndiĩ niĩ ndihutĩkaga, eheria kiugo kĩu. Maũndũ mothe mekĩre rũrĩmĩ-inĩ rwaku ugage nĩ Ngai, nĩ Mwathani. Ona gũcenjerio nginya mwarĩrie rĩ, na muonere wa maũndũ rĩ, nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ watho ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ wagĩrĩire nĩ kunwo na nĩ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kũhingio? Mothe tũbatiĩ kũmahingia ũrĩa Ngai witũ arenda. Akorwo nĩ maathani ikũmi ma Ngai tũmahingie. Akorwo nĩ ciana kwĩrwo tĩe thoguo na nyũkwa ũmatĩe. Akorwo nĩ athuri merwo mathĩkĩre, mendage atumia ao mamendage. Atumia mwerwo mwathĩkĩre athuri anyu mũkamathĩkĩra arĩa marathimĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩ single mother ũgaikara ta single mother, wĩ single mother mũhonoku. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Athuri nĩ manyararĩte atumia, atumia nĩ manyararĩte athuri, ciana nĩ inyararĩte aciari. Nĩ tũtigei kwĩnona na ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũhete your brother gĩtĩo, ũcio mũkũrũ kana ũcio mũnyinyi, ndiũĩ kana nĩ ũhete arĩa mũciaranĩirwo nao gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbatara tondũ ndĩrarorire ndĩrona kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩ kĩrabatarania mũthingi mwega nginya wa kwanyu mũciĩ. Akorwo wĩ mũtumia mũkũrũ, tara atumia arĩa anyinyi. Ndũkareke wone kũndũ kũrahĩtana. Ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, atĩ na inyuĩ atumia arĩa akũrũ-rĩ, aragĩriai atumia aya ethĩ. Nĩ ũhetwo wĩra, ndũkanoige ndũrĩ na wĩra wa kũruta. Arĩria atumia aya anyinyi na ndũkametigĩre. Ona kana mũndũ e rank ĩrĩkũ, ona kana mũndũ ena rank ya archbishop kana his grace, his highness, mũhe ũhoro tondũ ũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai. Harĩa wona hataikarĩte wega rĩ, mũtare. Na ti kũndũ kũingĩ mũkũiguo atumia aya akũrũ tondũ wa kwĩnona kũrĩa twĩ nakuo, tondũ wa mwĩtĩo ũrĩa twĩ naguo. Nĩ tũrĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno, Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai mũrute wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Harĩa maandĩko magwĩtĩkĩrĩtie kũruta wĩra ruta, kũringana na mĩaka yaku, kũringana na hinya waku. Nĩ atumia aigana nyinyi muonete makĩũra na mũtiramarĩria? Nĩ athuri aigana muonete makĩagaga na mũtiramarĩria? Na no kũhaicia kayũ na kwĩnona na kwĩgũtha gĩthũri. Ndakwĩra kiugo gĩkĩ nĩ rita rĩa kau kũheo nĩ Ngai. Na ũtukũ ndokĩra ngĩhoya, nĩ njũkĩrire ndaigua ndĩ mũhũtu mũno. Ndanjia gwĩka mathabu ma rĩrĩa njĩrĩgĩte kũrĩa, ndona haiya, anga mũndũrũme no mũndũrũme. Na ti kwaga irio, no nĩ kũrĩ na wĩra ũrarĩ mbere yakwa mũritũ mũno. Na rĩngĩ nĩ njagaga kũrĩa na kũnyua no ndirĩ mahoya-inĩ. Na to nginya mũkĩmenye, tondũ ti wega gũkĩanagĩrĩra mũno. Na nĩkĩo ndakinyire ngĩra athuri a njatha-inĩ, mahoya maya muona mwaharĩrĩria nĩ mega ma kũhoyaga off air. Tondũ nĩ tũranĩka maũndũ maitũ mũno social media-inĩ nginya mahoya, nginya ũtungata, nginya kĩ, tũgakoraga attack nĩ ciaingĩha mũno. Mbara nĩ ciaingĩha mũno na ti ũru kwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No rĩu harĩa wĩra ũkinyĩte ti andũ mone, nĩ Ngai one. Harĩa wĩra ũyũ ũkinyĩte ti andũ mamenye, nĩ Ngai amenye. Nĩ nginyĩte level-inĩ ĩyo ya kũigua rĩu ndĩrenda o Ngai akorwo akĩmenya ũrĩa ndĩreka. O Ngai akorwo akĩmenya ũrĩa ndĩrahoya. Na woka ngakũheherera thiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩnona. Thiĩi mwarie na nyũmba ya Jakubu, mũmere nĩ mahĩtĩirie Ngai. Mũmere nĩ mahĩtĩirie Ngai. Thiĩi mwarie na ariũ na arĩ ithe wanyu, mũmere nĩ mahĩtĩirie Ngai. Nĩ gũtũmwo ũratũmwo nĩ Ngai. Na nĩwe we ũratũmwo, ndĩrona nĩwe ũratũmwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti Na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na Ngai ũrĩa ũheanaga ũgĩ wa kwarĩria andũ arĩa maremete. Ngai arokũhe ũgĩ, na Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka ũkĩarĩria anake acio anyinyi, ũkĩarĩria atumia acio ethĩ, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atumia atarani mathire kũ? Arĩa mataraga airĩtu na atumia aya anyinyi. Athuri arĩa maikaragia anake mwaki-inĩ wa boi-rĩ, mathire kũ? Anake aitũ megũtarwo nũ? Atumia aitũ megũtarwo nũ? Na ndĩ kĩgongona-rĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ rĩ, no kwĩnona ndĩrenona, no gĩthũri ndĩregũtha. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua, na ndũkae kwĩnona, haicia kayũ na igũrũ, o tarĩ coro ũkũgamba. Umbũrĩra andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, o na andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro wa ũrĩa mehĩtie. He mũndũ ũranyandĩkĩire message ira, aranjĩra bishop, aki bishop nĩ wandigithia, ndina kũ understand. Ndĩramwĩra andũ a Ngai mati understandĩkaga o ũguo. Aranjĩra nĩ wamakia mũno na nĩ wandigithia mũno, na nĩ ngũtũra ndĩĩte Ngai waku. Ngai wakwa ti wa gwĩka na ũru tondũ nĩ ndekwo ũru. Ngai wakwa ti wa kwĩrĩhĩria tondũ nĩ ndekwo ũru. Niĩ no ngĩtinda hau na ndĩmwĩraga ũguo mũkona tarĩ itherũ. Niĩ no ngĩnjikia ciara maniũrũ, ngwĩroragĩra ũguo warĩkia gũkĩruta. Si ukimaliza kuniweka kidole kwa mapua utatoa, haitasita hapo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria, kwaga gũkirĩrĩria nĩ gũtũmĩte twĩnone mũno. Nĩ mbeca cigana ici andũ maretĩa nacio? Nĩ ũtonga ũigana atĩa ũyũ andũ maretĩa naguo na marona ta menaguo? Ũtonga ũrĩa mũnene na ũrĩa njĩragĩra andũ nĩ wa matu-inĩ, nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ tondũ nĩ njugaga ndĩ mũtongu mũno. I'm a very rich man. Niĩ niĩ ndĩ mũtongu, mwana wa mũthamaki. Haiya, ĩ nĩũĩ my dad nũ we? Githĩ ndiakũririe ũguo hĩndĩ ĩngĩ? Nĩũĩ baba witũ nũ? Wewe unacheza, wewe unacheza na my dad. Nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ. Ingĩkiuga ndĩ mũthĩni atĩa? Bwana asifiwe sana. Onawe wĩ mũtongu mũno tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Ndũkanaine thĩna, inaga ũtonga wa thoguo, gathagĩrĩria thoguo, nĩ arĩkũririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ a Ngai nĩ magararĩte watho no matirenda kwĩrwo. Andũ a Ngai nĩ twagararĩte watho no tũtirenda kwarĩrio, tũhana ta kĩgi. Itũmi iria atumia aya ethĩ maraheana kana anake aya ethĩ kana airĩtu arĩa ethĩ maraheana, ta rĩu nĩ ndĩraririe na kiumia kĩu nĩ ndĩrahotire kwaria na teens anini mũno marakarĩtio nĩ aciari ao, na nĩ ngenaga nĩ ciana icio cia airĩtu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, cia kuma form 2 to form 4 marakario kwao mokaga kũrĩ niĩ na makera aciari nimeenda gũgũstaki kwa bishop. Aciari mathitangagwo mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ matithiaga kwa mũkarindei. Tarĩu kũrĩ mũirĩtu ũmwe warĩrire Wednesday akĩnjĩra, huyo mama huyu, huyo mama, huyo mama yangu huyo hanipendi. Ũkareka arie, akarĩra akarĩra. Na ũngĩona mwana akinyĩte gũgwĩta huyo mama, ũkamenya hena mbara nditũ. Ngĩaria nake kahora, ngĩaria nake kahora, na nĩ wamenya twĩ gatagatĩ-inĩ, anjĩrire, nilikuwa tunajua bishop utawatetea, nilikuwa tunajua hauko side yangu. Ngĩmwĩra hapana, mimi siwezi nikakuwa side ya mama na dad, hao wanakusumbua hivyo. Haya, Bwana asifiwe sana. Najua hauko side yangu, hauni support tondũ nĩ monaga handũ ha gũka kũrĩrĩra. Mĩoyo ĩno ũngĩmĩthinĩkania rĩ, ũcoke ũrũgame kĩgongona-inĩ rĩ, wambĩrĩrie kwĩnona ũrĩa wĩna kanitha mũnene rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Wambĩte gũte rũru rũrũ, wambĩte gũte mbũri ĩno ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tari kũrĩ angĩ manjĩra nĩ maingĩra ngari kuma Narok, ona njetereire ndĩmandĩkĩre message atĩ nĩ twaingĩra ngari kuma Narok, nĩ gũka tũroka gũkuona. Ngai amũhe rũgendo rwega na amũgitĩre, na muoka ona mũngĩkora kanitha ĩ thiru, ona mũkinye thinacara, mũtanipata huko kwa kanisa, ndĩmwetereire. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthinĩkania mĩoyo ta ĩno yumĩte kũndũ kũraihu rĩ, ũcoke ũhaice kĩgongona-inĩ wambĩrĩrie kwĩnona, niĩ nĩ niĩ ithe wa kĩgongona gĩa Theophilus, niĩ nĩ niĩ maitũ wa kĩgongona gĩa Theophilus, niĩ nĩ niĩ tata, niĩ nĩ niĩ cũcũ, nĩ niĩ guka. Na harĩa harĩ kana gathinĩkanire nĩ ũgwati. Nĩgetha Paũlũ oige ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani rĩ, nĩ ahandĩte, nĩ ahandĩte, nĩ agereire. Na ũngĩrora harĩa arĩirie mũgambo ũcio, thutha kũu ũcoke thutha ũrore wĩra ũrĩa mũthuri ũcio arutĩte, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩgũtha gĩthũri. Na ndaroiga aretĩĩa nĩ tondũ wa kĩyo gĩake, aroiga no etĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe ndĩrahe wĩra wa kwaria na andũ arĩa magararĩte watho. Aria na atumia anyinyi arĩa magararĩte watho, aria na anake arĩa magararĩte watho, aria na atumia akũrũ arĩa magararĩte watho. Ira he mũtumia ũmwe ũranjarĩirie wa Gĩthũrai 44, aranjĩra, bishop witũ, hĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ atumia a ndigwa, mwaka ũyũ ũngĩ tũririkane. Na ta reke ngwĩre ũndũ ũcio ũrarĩ meciria na ngenda kũũgweta rĩrĩa last week, no ngahũthĩrĩria. Aranjĩra, ririkana atumia a ndigwa, ririkana atumia a ndigwa. Na ndaranjĩra ndĩmaririkane maheo mĩtu, ndaranjĩra anjĩre ti mĩtu tũrabatara, nĩ tũrabatara kĩande gĩa kũrĩrĩra. Na we nĩwe baba witũ, nĩwe tũĩ, we nĩwe mũthuri witũ ũrĩa tũĩ, no nĩ ũtũtiganĩirie. Ndĩramwĩra mamu nĩ wĩra wongerera, na wĩra ũcio nĩ ngũruta, na nĩ ndaigua. Aranjĩra ndakwĩra kiugo gĩkĩ, ririkana tu atumia a ndigwa, maririkane, tũcokanĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ti gĩa kũrĩa tũrenda, ti nguo cia kwĩhumba tũrenda, ithuĩ tũrenda o kĩanda gĩa kũrĩrĩra na twĩre Ngai akũririkane, tondũ ũguo ndakwĩra nĩ ndakwĩra na nĩ ndarĩkia. Nĩ wa Gĩthũrai 44, na aranjĩra nĩwe ndera, na ũhoro ũcio ngwenda ume nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twagararĩte watho. Nĩ kũrĩ he kiugo kiugaga, ndĩraririkana nĩ thaburi cigana, nĩ ũkũndirikania hau, ndĩraririkana no nĩ njũĩ kĩho ti gũgĩetha ingĩgĩetha njage, atĩ o ta ũrĩa thwariga yanagĩria kũrĩa ithima-inĩ cia werũ, noguo ngoro yakwa. Bwana asifiwe sana. Ta ndirikania maandĩko macio harĩa marĩ wega, ndikae kũhĩtithania hinge kanitha wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana kiugo ta ũrĩa thwariga ĩkwanagĩria we Jehova noguo. Ta rorai maandĩko macio, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ harĩa marĩ. Oh, nĩ kũrĩ atumia ndigwa maraigua nĩ athinĩkanie. Nĩ kũrĩ single mothers maraigua nĩ athinĩkanie. Na twĩ kĩgongona-inĩ no kwĩnona tũrenona. Thengiũ Njoki Rahab, nĩ Psalm 46. Na ndikũririkana kana nĩ 40 kĩndũ ni ti 42, Beatrice Mwangi oiga 42, Njoki Rahab oiga 46. Nĩ tũkũrora ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩ, niĩ ndiraririkana nĩ ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na harĩa itararirikana ngwĩraga ndiraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O nĩ areke mbica Njoki Rahab nĩ 40, ngwĩciria nĩ 42, nĩ tũkũrora. Tigai kwĩnona nĩ maũndũ mamwe. Na nĩ ngũrora maandĩko macio ona tũrĩ o Isaia 42. No kamwe na ihenya. Oh, Ngai amũrathime. Na Kesia warĩkia kanitha ũke tũbange wĩra wa Friday. Nĩ ũrakĩmenya department yaku na ndũkambe gũka kũnandũra. Amen. Tũmbe tũrute wĩra. Nĩ 42 kwambĩrĩria hau ĩmwe ta makamakĩriganĩra maandĩko maya. Ĩĩ nĩ ma nĩho. Hai, na kwanja nĩ gĩkundi gĩa kerĩ gĩa thaburi. Atĩ o ta ũrĩa thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ-rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ irania. Nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ mũno iratungata ihatĩrĩrĩkĩte. Nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ mũno ithinĩkanĩtio. Tondũ kanitha nĩ ta wagayanirwo. Nĩ wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. We wahoera Bishop Gĩthirĩ ũkeherio. Wahoera Pastor Lucy ũgathengio. Wahoera Pastor Daniel Kanja ũgathengio. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ tũtigei ũrimũ wa kwĩnona na ũtungata. Tuache ujinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mena maitho ma kuona na nĩ marona, na arĩa mena matũ mahonoku ma kũigua nĩ maraigua. O ta ũrĩa thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ, atĩ no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩni, rĩ, ngagĩkinya, ĩ nĩ rĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai? Haiyaia! Nĩgetha woneke harĩ Ngai rĩ, kwĩna wĩra ũkũrutĩka. Kwĩna wĩra ũkũruta na kwĩna wĩra ũkũrutĩka. Tigai mwĩtĩo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehova ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mwaki. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake njũĩ nĩ mwaki. Tigai gũthũkia andũ meciria andũ a Ngai. Tigai gũtwara andũ ndundu mũmahe ũhoro. Mũtikara mũtarĩhĩte. Mũtikara mũtarĩte kĩagararu. Ngai nĩ agũteithie. Mũndũ ũrĩa ũcokagia andũ njĩra ya muoyo-inĩ nĩ mũndũ wa bata mũno. No ndũkanahũrĩre mũndũ rũhĩ rĩrĩa ahĩtĩtie. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ rĩrĩa oimĩte gwake. He hĩndĩ my sister orĩte, my real sister, agĩũka agĩtũkora harĩa Kasarani opposite police station nĩho twaikaraga, nyũmba icio ciĩ hau, hau harĩ ha maĩ. Agĩũka na mbagi ciake na nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Ngĩmũria nĩkĩ mwarĩ wa Nding'ũri, ĩhĩ ndĩrekwo ndĩrekwo, ngĩmwĩra rara ũmũthĩ, rũciũ ũingĩre ngari ĩno tondũ nĩ ũtukũ. Ngĩmwĩkĩra na mbagi ciake ngĩmũcokeria kwĩ mũthuri. Athire akĩrĩraga, ngĩmwĩra niĩ ndikũĩ, ngũĩ ta my sister, no ndĩho nũnge na ngũtare. Ona ũcio ũngĩ onake nowe oimĩrĩtie, ngwĩciria matũkĩtie nyina Waithĩra. Waithĩra nĩ oraga mũno. Ngathiĩ ngera athuri ao, oka angora na ta mũthuri ndingĩtĩkĩra. Rĩu moigaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩũra ndingĩthiĩ gwa gĩthirĩ witũ. Ũgũcokithio hĩndĩ ĩyo. Niĩ njũre thiĩ kwa my brother, ũgũcokio na maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngoro ici nĩ nyotu, itirabatara kũmenya ũĩkaine nginya ha, itirabatara kũmenya level yaku ya mũikarĩre, ibatarĩte kiugo kĩa Ngai, ibatarĩte kiugo kĩa Ngai. Mũthuri ũcio bishop anjĩraga atĩrĩrĩ, bishop nĩ ngenaga nĩwe tondũ rĩu nĩmenyaga wakwa na ngĩũra no ũmũcokie. Gũtikĩagaga ũguo kũbitabitana na Ngai akĩrĩ o mwega, na nĩkĩo atumia acio marerwo makarĩrio nĩ atumia aya akũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngoro yakwa nĩ ĩnyoteire o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩ nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai? Nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai? Maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mũthenya ona ũtukũ, ngĩikaraga o ngĩũrio akĩrĩ kũ Ngai wakwa, ngĩikaraga o ngĩũrio akĩrĩ kũ Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Kĩnyũrũri gĩkĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi nĩ agereire thĩinĩ wakĩo. Kũnyũrũrio ũkĩũragio kaĩ ũtungataga Ngai ũrĩkũ? Na inyũrũri ingĩ nĩ mũmenyaga nĩ ithuĩ tũrehage. Wĩ mũtumia ndũkanetue mũrakari mũno atĩ we wĩ comeca ndũragio. Wĩ mũthuri ndũkanetue mũrakari mũno atĩ we wĩ kĩrĩa ndũragio. Tuĩka mũrangĩri wa ngoro cia andũ a Ngai. Tuĩka mũmenyereri wa ngoro cia andũ a Ngai. Tuĩka mũteithũrani mbara cia andũ a Ngai. Tuĩka mwĩkĩrani hinya kũrĩ arĩa matarĩ na hinya rũgendo-inĩ. Ndĩrarorire mũtumia ũcio ũguo ndĩramũiguĩrĩra tha atĩ bishop witũ tiga gũtũte. Atumia a ndigwa nĩ ũriganĩirwo nĩo. Na ndoka gũkwĩra ũguo ta baba witũ na ta mũthuri witũ na ta ndungata ya Ngai, nĩ tũrakũbatara. Tiga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ. Ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Ona single mothers ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ. Na ndatangatha ũguo nĩgetha andũ arĩa mena ihenya mateng'ere maharĩrĩrie ithomo ciao, niĩ na niĩ harĩrĩrie kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai ekũnjatha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mũthenya ona ũtukũ, ngĩikaraga o ngĩũrio, akĩrĩ kũ Ngai waku? Mwathani arogocwo mũno. Ngoro ici citũ nĩ irakwanĩria Mwathani. Ngoro ici citũ nĩ ikũnyoteire Ngai. Ngoro ici citũ nĩ ikwĩrirĩirie. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno ndĩreka maũndũ mega ma gũkũgocithia, ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kwĩnona. Rekei tũtige kwĩnona. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei tũtige kwĩnona. Rekei tũtige kwĩgũtha gĩthũri. Rĩu ũretĩa nĩ tondũ wa nguo ya black na white? Ũretĩa nĩ tondũ wa iratũ cia magarũrĩra merĩ? Ũretĩa nĩ tondũ wa gacati gaka gakwa nyendete mũno? Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩnona. Reke ngoro yaku inyotere Ngai. O ta ũrĩa thwariga yanagĩria ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Reke meciria maku mecirie Ngai, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ, we nĩwe Mũjakubu wa ihinda rĩrĩ, na we nĩwe ũrenona, nĩwe ũroima wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke ngũthomere laini ya gatandatũ, ya gatano. We ngoro yakwa-rĩ, ũkĩinamĩte nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai. We ngoro yakwa, ũinamĩte nĩkĩ? Tiga kũinamia ngoro, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthiithi gĩake. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo nĩ tondũ wa gũthũkia, no nĩo mahaicĩtio level ya ngathĩ ya kwĩnona. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga kanitha ndũngĩatũka makamaka, to mendaga watũkanĩte. Nĩ kũrĩ andũ nĩo mathogaga makanitha mao tondũ matiendaga thayũ. Ngai arondeithia na agũteithie. Ngai arokũhotanĩra. Ndũkanakorwo na meciria mathũku ma gũthũkia wĩra wa Ngai. Thĩinĩ ona wa makanitha marĩa mothe mambagĩrĩria mbara, nĩ mũndũ ũmwe tu akagĩa na ngoro nyũmũ na ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndũgakorwo we nĩwe ũkĩhũthĩka gwatũra kanitha wa Ngai. Na ũngĩhũthĩka gũthũkia wĩra wa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩhũthĩka gwatũra kanitha wa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũguo no taguo ũngĩhũthĩka gwatũra mũciĩ wa mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũgima wa mwĩrĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Hinya wa mwĩrĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũhoti wa gwĩka maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. No ĩka maũndũ mega matheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hĩndĩ ciothe ũru ũngĩona woimũrũrũka he harĩa ũroima. Mbara ũngĩona yoimũrũrũka he harĩa ĩroima. Mathĩna ũngĩona moimũrũrũka he harĩa maroima. Atĩ we ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ? Tiga kũinamia ngoro, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tiga gũtuĩka mũhuri wa ngũĩ kana mũcoreri wa ngũĩ. Ndũkanagerie. Amu no ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthiithi gĩake. Ũyũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ thĩinĩ wa Isaia 58 verse 2. No rĩrĩ, nĩ manongoragia o mũthenya o mũthenya, na magakena nĩ kũmenya ũrĩa njĩra ciakwa itariĩ. Manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndĩmatuĩrĩire, na magakenio nĩ gũthengerera harĩ Ngai, o ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu, na rũtangĩtiga kũrũmĩrĩra mĩtugo ũrĩa ũtuĩtwo, mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai wao. Andũ aingĩ nĩ gwĩtia metagia ũthingu ti athingu. Atumia aingĩ nĩ gwĩtia metagia ũthingu ti athingu. Athuri aingĩ nĩ gwĩtia metagia ũthingu ti athingu. Atĩ no rĩrĩ, nĩ manongoragia o mũthenya. Ĩĩ, ona mena kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩa kũmathikĩrĩria. Ona mena cambĩki aingĩ mũno. Na magakena nĩ kũmenya ũrĩa njĩra ciakwa itariĩ. Ti itherũ nĩ maciũĩ. Ti itherũ nĩ maciũĩ. Ona makĩaria mĩarĩrie yao nĩ moaina na Ngai wega. Atĩ manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndĩmatuĩrĩire. Tondũ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa ũthingu. Nĩ moĩ Ngai witũ nĩ Ngai wendete ũthingu. Nĩ gwĩtia metagia ũthingu ũrĩa matuĩrĩirwo nĩ Ngai. No matirĩ naguo thĩinĩ wao. Ndũrĩ na ũthingu thĩinĩ waku. Wĩna ũthingu thĩinĩ waku, ũthingu nĩ ũkiragĩrĩria. Ũthingu nĩ ũmenyagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Ũthingu ndwatũranagia andũ a Ngai na ndũgayanagia. Ũthingu ndwatũranagia. Thomai maandĩko wega, ariũ na arĩ ithe witũ. Manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndĩmatuĩrĩire, atĩ na magakenio nĩ gũthengerera harĩ Ngai. Nĩ mathengagĩrĩra harĩ Ngai na makaruta magongona, magongona ta marĩa twanaruta, tũkahoera ciana, tondũ nĩ tũĩ gũthengerera harĩ Ngai. No ngoro citũ nĩ nditũ, ihana nganangũ iria ciĩkĩragwo ciondo-inĩ. Na magakenio nĩ gũthengerera harĩ Ngai, o ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu. Inyuĩ no mwĩcirie tũrĩ athingu mũno, no mwĩcirie ndĩ mũthingu mũno, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga o ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu na rũtangĩtiga. No rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na rũtangĩtiga kũrũmĩrĩra mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai wao. Maũndũ marĩa tũreka nĩ maũndũ mataragocithia Ngai. Manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndĩmatuĩrĩire, na magakenio nĩ gũthengerera harĩ Ngai o ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu, na rũtangĩtiga kũrũmĩrĩra mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai wao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ gũkenio makenagio nĩ wĩra ũcio marutaga wa gũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova, ta ũrĩa Joshua mũthĩnjĩri-Ngai aathengereirie ũthĩnjĩri-inĩ akĩreherwo ũhoro wa gakuo ke magigi. Gakuo gaka ke magigi nĩwe ũĩ ga gwaku mũciĩ nĩ karĩkũ. Gakuo gaka ke magigi rĩrĩa ũthengereire Jehova nĩwe ũĩ mawathe maku nĩ marĩkũ wĩ gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra. Gakuo gaka ke magigi tondũ nĩ ũkinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gũthengerera harĩ Ngai. Ngĩhoera ciana ngoro ĩkanjarĩria ĩkanjĩra na mũciĩ gwaku ti kwega, ndwĩkĩte andũ aya wega. Bwana asifiwe sana. Gakuo kau ke magigi nĩ maũndũ ma gwaku, nĩ maũndũ marĩa wĩ namo, no nĩ ũĩ gũthengerera Ngai. He, ona ũĩ kũũrĩra mũno atĩ o ta marĩ rũrĩrĩ rwĩkaga maũndũ ma ũthingu na rũtangĩtiga kũrũmĩrĩra mĩtugo mũtugo wa ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndungata na ngombo cia Ngai, thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Tuĩkai andũ a kũrongoragia Ngai mũthenya o mũthenya. Na ũthingu wanyu nĩ wandamana na ciĩko cianyu. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrandamana na maũndũ ma ũthingu. Meciria maku nĩ maroima na thutha na ũhoro wa ũthingu. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũreka ũrĩa ũthingu ũtariĩ na ũrĩa ũthingu ũhana. Bwana asifiwe sana. Kana we ndũrĩ mũthingu nĩ gwĩtia wĩtagia mũtugo wa ũthingu. Nĩ kũrĩ ũthingu wa biũ na nĩ kũrĩ andũ a gwĩtia mũtugo wa ũthingu. Ngai arogũteithia gũtigithũkania na andũ a gwĩtia mũtugo wa ũthingu. Na mũndũ wa gwĩtia mũtugo wa ũthingu no akũhenie, haiya, no akũigĩrĩre kĩgenyo. No mũndũ mũthingu nĩ arĩ thayũ. Mũndũ mũthingu nĩ ohanagĩra. Mũndũ mũthingu nĩ arekanagĩra. Mũndũ mũthingu nĩ aiguanagĩra tha. Mũndũ mũthingu nĩ aninaga ngũĩ. No mũndũ wa gwĩtia mũtugo wa ũthingu ndaninaga mbara. Ahana Caitani. Nĩ Caitani ndanogaga. Bwana asifiwe sana. Caitani ona gĩtikomaga. Angĩkorwo Ngai witũ ombire thĩ na akĩhurũka rĩ, thikũ ya mũgwanja rĩ, Caitani we arutaga wĩra 24 hours from January to December tondũ we ti mũthingu. Ngai witũ nĩ Ngai wa ũthingu. Tiga gwĩtia mũtugo wa ũthingu, korwo wĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ manjĩtagia mũtugo wa ũthingu ũrĩa ndĩmatuĩrĩire. Nĩ gwĩtia mwĩtagia ũthingu no mũtirĩ athingu. Nĩ gwĩtia wĩtagia ũthingu no ndũrĩ mũthingu. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ona niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ menye nĩ gwĩtia njĩtagia mũtugo wa ũthingu, no ndirĩ mũthingu. Ona we wĩ harĩa ũrĩ ũmenye nĩ gwĩtia wĩtagia mũtugo wa ũthingu na ndũrĩ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndetia mũtugo wa ũthingu nĩ ngũhota gũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa wĩra wa Ngai na ngahota kũhenia kĩrĩndĩ. Na kĩrĩndĩ gĩgakuma thutha kwanja andũ a gũthengerera ũhoro-inĩ wa mũtugo wa ũthingu. We me rũrĩmĩ ũtangĩtigithia, me kanua ũtangĩtigithia, me mahoya ũtangĩtigithia, me rwĩmbo ũtangĩtigithia, no nĩ gwĩtia metagia mũtugo wa ũthingu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Uma rebo-inĩ ya gwĩtia mũtugo wa ũthingu. Na mũthengagĩrĩra njĩra-inĩ cia Jehova nĩ kũmenya njĩra ciake ũrĩa itariĩ. Rĩu nĩ ũkũhota kũhĩngĩca andũ meciria. Tũkĩaria ũthingu nĩ gwĩtia twĩtagia mũtugo wa ũthingu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo twataũkwo na rĩkorwo twaigua na tũrũmĩrĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũtugo ũyũ ũtuĩtwo wa kũrũmĩrĩrwo rĩ, wa Ngai witũ rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, menyererai. Maũndũ mangĩ nĩ ũrĩkiraga ũguo ũkaririkana, hĩ, na bishop he hĩndĩ arĩtie ũndũ ta ũyũ. Our Archbishop hena hĩndĩ arĩtie Isaia 58. Nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kũhingũka maitho, nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kũhingũka meciria, nĩ ndona, hĩ, wũi. Na nĩguo ndamũcinũranĩtie, no ndirakiuga nĩ mũnjinũrĩte nĩ kwaria tũraria. Na nĩguo ndamũrumĩte. Na nĩguo ndekĩrirwo mũrigo wa kũmũhoera ngiuga ndingĩmũhoera. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩkũrurumũka ihinda rĩakĩo rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ciugo njaragia, ndĩrakwĩrire ndiugaga nĩ kwaria ndĩraria. Amen. Naguo mwario ũrĩa tũraria, Ngai akũrathimĩre guo, ũũigue na ũũnyite na ũũige ngoro-inĩ, ũkaririkana ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kũririkana rĩakinya. No rĩu thaa ici no wage kũnyita ũndũ, ũthondeke no kĩhunjio gĩa kawaida. Ũtuĩke no ũrutani wa kawaida ũrĩa tũgĩthomaga o mahoya ma rũcinĩ, ĩĩ nĩ mitha ya rũcinĩ ya mũtugo. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Nĩ ũkwenda kũmĩigua? Na ya kana na ya gatano. Nao moragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte twĩhinge kũrĩa irio, nawe ũkaaga kuona? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmĩte twĩnyarire ngoro citũ? Haha nĩho ndĩrenda wĩcirie mũno. Twĩnyarire ngoro citũ, nawe ũkarega kũrũmbũiya ũhoro ũcio. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa mwĩhingaga kũrĩa irio-rĩ, nĩ mwĩonagĩra maũndũ ma kũmũkenia inyuĩ ene. Nĩ maũndũ ma kũmũkenia inyuĩ ene no ti mũkenie Ngai. Tondũ nĩ mũmenyete thiri cia Ngai ũguo nĩ mũĩ kwĩgiritania na Ngai, na nĩ mũĩ kwa Ngai nĩ kwĩhingagwo. Nĩ mũĩ kwa Ngai nĩ kwambatagwo kĩrĩma. Ugai ameni. Kwa Ngai nĩ kwĩhingagwo. Ũngĩenda gũikara wega kwa Ngai rĩ, wĩhinge thikũ 40, thikũ 80, thikũ 60. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ maũndũ marĩa mwĩonagĩra rĩrĩa mwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua no maũndũ ma kũmũkenia inyuĩ ene. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ti rwĩmbo ruothe ũrĩinaga, to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩroikaga. Ona ndararĩria mahoya, hoya Ngai, Mwathani nĩ batiĩ kũingĩra mahoya-inĩ maya. Wĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya mararĩrio nĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri? Wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ, wĩ thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ gĩkĩ kĩararĩrio? Kana nĩ tondũ andũ nĩ moĩ kũmathia maũndũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ moĩ kũmathia mũtugo wa ũthingu rĩ, mamathia mũtugo wa ũthingu, mamenya ũthingu-inĩ rĩ, nĩ kũgocagwo, ũthingu-inĩ rĩ, nĩ kũwocipagwo, ũthingu-inĩ rĩ, nĩ kũhingagwo kũrĩa na kũnyua. No Ngai ndarĩ ho maũndũ-inĩ macio. No maũndũ maya tũreka ma gwĩkenia ithuĩ ene na gwĩ comfort nĩgetha tũhote gũikara comfort zone nĩ ũngĩaga kwĩra andũ mehinge kũrĩa na kũnyua rĩ, gũtingĩhothwo. Ũngĩaga kwĩrwo andũ mahinge kũrĩa na kũnyua rĩ, matingĩmenya wĩ Ngai-inĩ. No nĩ kũrĩ na mahoya maingĩ mũno maraharĩrĩrio ona bũrũri-inĩ ma kabaraba. Ona igongona-inĩ kũrĩ na mahoya maingĩ mũno maraharĩrĩrio ma kabaraba. Mũndũ akĩenda gwĩkaba. Mũndũ nĩwe umire gwake e wiki. No arenda kũrehe mahoya ma kabaraba. Mũtue inyuothe ta mumĩte mĩciĩ. Mũtue inyuothe ta mumĩte igongona-inĩ. Mũtue inyuothe ta mumĩte mawĩra-inĩ. Nĩ tũbutĩtwo wĩra ũgoka gũtũhoithia mahoya ma atĩ rĩu twĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ nĩ wabutwo wĩra. Nĩwe ũbutĩtwo wĩra. Na benefit ciaku nĩwe ũrarĩa wĩ wiki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ nĩ mũtugo wa gũkobia ũthingu. Nĩ mũtugo wa kwĩnyarira ngoro. Tũkaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa mena kĩguni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana twĩ toro. Nao andũ othe arĩa mamũrutagĩra wĩra mũkamarutithia wĩra na hinya. Haha nĩ haritũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ta rĩu ingĩbanga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩ kũrĩ andũ megũtũra makanitha-inĩ, kũrĩ andũ megũtũra iganda-inĩ, kũrĩ andũ megũtũra maru-inĩ, ũkarutithagia andũ wĩra na hinya. Na ũkwĩrwo nĩ, na werwo nĩ Ngai ugĩte na nĩ Ngai warĩtie, tondũ nĩ njũĩ kwĩgiritania na ũhoro wa Ngai, na ngamenya waigua nĩ Ngai ugĩte ũgũthiĩ na maru kanitha. Tigai kũ brain wash wo. Kiugo kĩu ũnyite mũno ũtige kũ brain wash wo. Ona thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Theophilus mũtige kũ brain wash wo nĩ atungatĩri. Mũtige gũtitikithio mĩrigo mĩritũ. No matingĩigĩrĩra kĩara kĩao mũrigo-inĩ ũcio. Ũguo kwĩhinga gwa kũrĩa na kũnyua nĩ kwĩhinga gwa kũrĩa mwĩteithie inyuĩ ene, ndĩteithie niĩ mwene, no ti gũteithia mwĩrĩ wa Kristo. Ti gũteithia mwĩrĩ wa Kristo. Ngai wakwa arondeithia. Ngai wakwa arondirikana. Na tondũ nĩ maandĩko, nĩ tũkũbatara gũthoma maandĩko wega tũrikĩrĩte. Na nĩ tũgũthoma nĩ tũkũbatara gũtaũkwo nĩ maandĩko wega. Na tondũ niĩ mũtaũrĩre wakwa rĩngĩ no ũkorwo wĩ mũhũthũ mũno, na no ũkorwo rĩngĩ ũtarĩ mũritũ mũno, Roho wa Ngai arogũtaũrĩra arĩ we. Roho wa Ngai arokũhe ũũgĩ arĩ we. Roho wa Ngai arokũmenyerera arĩ we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nao moragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte twĩhinge kũrĩa irio, nawe ũkaaga kuona? Nĩkĩ gĩtũmaga twĩhinge kũrĩa irio Mwathani na ndũrona? Tondũ andũ arĩa tũrahoera mathire no gũtherema maratherema. Andũ arĩa tũrahoera makue-rĩ, no kũrirũka mararirũka. Tondũ maũndũ marĩa mũrahoera, mũrahoera manyu inyuĩ ene, nĩgetha mũtũgĩre itĩ-inĩ cia kanitha, nĩgetha mũtũgĩre mawabici-inĩ, mũkorwo nĩ inyuĩ mũroiga. Ngai nĩ athuthuragia ngoro. Ona kĩu nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. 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 Twĩhinge kũrĩa irio nawe ũkaga kuona. Ningĩ nĩkĩ gĩtũmĩte twĩnyarire ngoro citũ nawe ũkarega kũrũmbũiya? Ũrenyarira ngoro nĩkĩ? Ũrateceka nĩkĩ? Atumia, athuri, anake na airĩtu momagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno maritũ tondũ nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo. Nĩ njũĩ nĩ momagĩrĩria maũndũ maritũ. Nĩ njũĩ anake nĩ momagĩrĩria maũndũ maritũ maragererio nĩ aciari. Aciari nĩ mageragĩra maũndũ maritũ maragererio nĩ ciana. Ciana nĩ igeraga maũndũ maritũ irageranĩria. To ciatigĩirwo indo ikĩaga kũiguana. Mũrenyarira ngoro nĩkĩ? Mũtumia nĩ ageragĩra mahinda maritũ akĩgererio nĩ mũrũme, no ndoĩ gũkirĩrĩria. Mũthuri nĩ ageragĩra maũndũ maritũ akĩgererio nĩ mũka, no ndoĩ gũkirĩrĩria. No nĩ tũrenda tũhaicie kayũ na njĩra ya kwĩnona, na roho wa gũkirĩrĩria ndũrĩ thĩinĩ witũ. Roho wa gũkindĩria ndũrĩ thĩinĩ witũ. Roho wa gweterera ndũrĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane atĩ mĩhingo ĩngĩ tũthiaga nĩ ya gwĩteithia ithuĩ ene, na nĩ wega gũgĩteithia. Ũguo ndĩrĩ handũ ĩrateithia mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩ ũgũkiuga ona mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ wega. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai atũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kana. Atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩhingaga kũrĩa irio no getha ngarari cioneke. Atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩhingaga kũrĩa irio no getha ngarari cioneke. Ona kwenda gũkĩrana. Ĩ ithuĩ kanitha witũ twĩhingaga thikũ 40. 40 after 40. Tũkĩrĩkia thikũ 40 twĩ thikũ ingĩ 40. Tũkĩrĩkia thikũ 40 twĩ thikũ ingĩ 40. Gũkonekanaga atĩrĩrĩ, kũrĩa tarĩ kuo kũrĩa hoi Ngai mũno, hakuna kitu. Ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũkĩrana, nĩ maandĩko, ona mũhũrane na ngundi ta andũ aganu. Mũrahũrana na ngundi cia mahoya. Ta thikĩrĩria ũigue. Ti itherũ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa mwĩhingaga, kũrĩa mwĩhingaga, to gũtirĩ na Ngai, nĩ gwa gwĩkenia inyuĩ ene. Kũrĩa mwĩhingaga matukũ maya gũtingĩtũma mĩgambo yanyu ĩiguo kũu igũrũ. Ĩ mwĩhingĩre ũrĩa tũkwĩhinga nĩ tũgũtũma Ngai atũigue? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩhingaga kũrĩa irio no getha ngarari cioneke, ona kwenda gũkĩrana. Inyuĩ mũraragĩrĩria mahoya ma matukũ maingĩ, inyuĩ mũharagĩrĩria mahoya ma mweri. Ndĩrarĩria makanitha mothe, ndĩrarĩria atungatĩri othe, ndĩrarĩria andũ othe arĩa ahetwo nĩ Ngai. Mahoya marĩa ũhoyaga nĩ ma kwĩguna. Mahoya marĩa ũhoyaga rĩ, na ũkuithagia andũ mĩrigo nĩ tondũ wamo rĩ, nĩ ma kwĩguna we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩhingaga kũrĩa irio no getha ngarari cioneke, ona kwenda gũkĩrana, ona mũhũrane na ngundi ta andũ aganu. Mũrahũrana na ngundi ta andũ aganu nĩ tondũ wa mahoya. Tĩ nĩ mĩgui, return to the sender. Na rĩngĩ ona ti mĩikie. Kwĩ maũndũ ũtangĩtinda ũgĩikĩria mĩguĩ. Haiya ĩ. Kwĩ maũndũ ũtangĩtinda ũgĩikĩria mĩguĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona kwenda gũkĩrana. Ũrenda ũkĩre kanitha mũna. Ũrenda woneke kanitha waku nĩguo mũhoi mũno. Ũrenda wonekane kanitha waku nĩ ũkĩrĩte andũ na maũndũ. Mũhũrane na ngundi ta andũ aganu. Mũrahũrana na ngundi na mũgaitana thakame ta andũ aganu. Ngundi cia kĩroho. Ũyũ Ngai ti ũguo atariĩ. Ti itherũ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa mwĩhingaga matukũ maya gũtingĩtũma mĩgambo yanyu ĩiguo kũu igũrũ. Kwaya gũkorwo mahoya marĩa tũrahoya mahinda maya marathiĩ haha igũrũ rĩa hũngũ. Gũtirĩ kũndũ marathiĩ, nĩ igũrũ rĩa hũngũ. Nĩ igũrũ rĩa hũngũ tondũ nĩ cover up ya kuonia andũ tũrĩ arikĩru mũno ithuĩ. Ithuĩ kwanja tũrĩ andũ a kĩrĩa andũ a Theophilus tũrĩ andũ arikĩru mũno, tũhoyaga biũ. Hey. Ithuĩ tũrĩ ahoi nĩ cover up. No mahoya marĩa mũhoyaga nĩ ma kwĩkenia inyuĩ ene. Marĩ ma kwĩhinga, maybe nĩ prayer fasting, maybe nĩ mahoya. Ona marĩ ma thikũ ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. Rekei mahoya maitũ makorwo atĩ no matũme mĩgambo itũ ĩiguo kũrĩa igũrũ. We nawe ũgĩthikĩrĩria ngoro yaku nĩ ũraigua wĩ comfortable, ũgĩthikĩrĩria meciria maku nĩ ũraigua wĩ comfortable. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai aromũrũĩrĩra. Ngai aromũhe ũũgĩ wa gũtũma mũtaũkwo nĩ maũndũ. Na Ngai amũhe ũmenyo. Haya, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia 58. Kaĩ arĩ kwĩhinga kwa mũthemba ũrĩkũ, karĩ kwĩhinga kwa mũthemba ũcio niĩ thũũrĩte? Githĩ ũguo nĩguo mũthenya ũhaana ũrĩa wamũrĩtwo, wa atĩ mũndũ enyarire ngoro? Mũndũ enyarire ngoro. O na kana no ũhoro wa atĩ mũndũ aturumithie mũtwe thĩ taarĩ itothua? Ugai ameni, tondũ haha nĩ tũgũtobora. Na atĩ eyarĩre taama wa ikũnia harĩa egũkoma o na mũhu? Githĩ gwĩka ũguo nĩkuo ũngĩtua ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio, o na kana gĩathĩ kĩrĩa Jehova angĩĩtĩkĩra? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti mũhoya ũrĩa njĩra mũrĩhoyaga, makeyarĩra tama, magaturumithia mothiũ mao thĩ tarĩ itothua. Kĩnyamũ kĩu gĩtagwo itothua rĩ, gĩkoragwo kĩhana ũrĩa, wenda kũmenya itothua nĩ kĩ rĩ, na wenda kũmenya itothua ũrĩa rĩtariĩ rĩ, ũturie maru kamũgeka-inĩ, wĩkĩre mũtwe gatagatĩ ka magũrũ, ũikare ũguo, nĩ ũkũmenya itothua rĩhana atĩa na ũhũrwo mbica. Tondũ ĩhota gũkĩhũra selfie kana ũgĩceti kamera. Karĩ kwĩhinga kwa mũthemba ũrĩkũ ũcio niĩ thũrĩte? Githĩ ũguo nĩguo mũthenya ũhana ũrĩa wamũrĩtwo wa atĩ mũndũ enyarire ngoro? O na kana no ũhoro wa atĩ mũndũ aturumithie mũtwe thĩ tarĩ itothua, na atĩ eyarĩre tama wa ikũnia harĩa egũkoma, o na mũhu ũkeigĩra kamũhu hakuhĩ, ũkehakaga kanini kanini. Mwathani arogocwo. Eheriai mahoya ma ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Eheriai mahoya ma inyuĩ ene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona mwarehe mũhu na kabakũri mwĩhakage. Githĩ gwĩka ũguo nĩkuo ũngĩtua ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio, o na kana gĩathĩ kĩrĩa kĩa Jehova angĩtĩkĩra? Ona ũngĩtuĩka ta itothua, nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩambĩrĩria nĩ atĩ ũndũ ũyũ mũreka nĩ ũndũ wa inyuĩ ene. Nĩ kũrĩ na mahoya maingĩ mũno maharagĩrĩrio mabũrũri-inĩ, na mahoya maingĩ makoragwo me cover up. Mahoya maingĩ makoragwo me mahunjia nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na ũthome Isaia 58 wega, nĩ ĩgũgũtara. Na nĩ wega ta rĩu ona ingĩrarĩria gĩathĩ, ũkoragia Ngai nĩ batiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ. Andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ nda na ng'aragu, ũkoraga nĩ marĩa gĩathĩ. No tũngĩrĩkanĩra twĩna gĩathĩ, na tuge atĩrĩrĩ, Sunday rĩ, no nyende tũkorwo na gĩathĩ. Thamiri yaku ĩkorwo ĩtarĩ na mwĩcuko, twĩ ngwatanĩro, ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra. No ingĩkorwo thamiri yakwa ĩna mwĩcuko, na ti mwĩcuko mũũru, ta reke ngwĩre, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokĩrĩirwo mũno itũra rĩa Gĩthũngũri. Na pastor ũrĩa wahũraga mũno, nĩwe waheanaga gĩathĩ. Ngĩrega kũrĩa. Ngĩrega kũrĩa gĩathĩ. Akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma wage kwamũkĩra mbere ya andũ. Ngĩmwĩra twĩna mbara nawe na tũtiguanĩte. Ũrandugĩra gĩathĩ ũhe ũndoge. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩrĩire ũguo kĩgongona-inĩ, niĩ ndikũrĩa gĩathĩ gĩaku mũtungatĩri, na ndirĩ na mbara nawe, tondũ twĩna mbara na ndirĩ na mbara na gĩathĩ, no ndĩna mbara nawe tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũkoiga A B C D, nginya ũtherie maũndũ macio, tondũ thamiri yaku no ĩkorwo ĩtarĩ theru na hatarĩ na ngwatanĩro na arugi a gĩathĩ na arugĩrwo. Gĩathĩ gĩtirangagĩrĩrio mũndũ, reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na gĩathĩ nĩ kĩrugagwo gĩkarehe njatũkano. Jesu aharĩrĩirie, arutwo Jesu maharĩrĩirie mĩgate, makĩharĩrĩria last supper, hakĩgĩa njatũkano gatagatĩ-inĩ ga atũmwo na Jesu Kristo na Judasi. Na Judasi rĩ, Bwana asifiwe sana, agĩikanĩria guoko na mwathani thani-inĩ ĩmwe, agĩthiĩ gũkunyanĩra mwathani. Judasi arĩ wiki, na gĩathĩ kĩu kĩaharĩrĩirio nĩ mwathani na atũmwo. Ũguo ciathĩ cia matukũ maya ũrĩa tũraharĩrĩria rĩ, tũraharĩrĩria nĩgetha tũgune mwĩrĩ wa Kristo kana twĩgune ithuĩ ene. Tũraharĩrĩria nĩgetha twĩke atĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ gĩathĩ kĩrĩkũ Jehova angĩtĩkĩra? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ Jehova angĩtĩkĩra? Nĩ ũtungata ũrĩkũ ũyũ Jehova egwĩtĩkĩra? Nĩ ũtungata ũtarĩ na ũhinga ngoro. Nĩ ũtungata ũtarĩ na rũthũro rwa ngoro. Nĩ ũtungata ũtarĩ na meciria mathũku. Gĩathĩ kĩu nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka. Mahoya macio nĩ megwĩtĩkĩrĩka. No ti mahoya ma kũhanaga tarĩ itothua. Warĩte kamũgeka hau, ũgacoka ũkaiga kamũhu haha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya gatandatũ. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire tikuo gũkũ, kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu? Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire tikuo gũkũ, kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu, na kuohoraga mĩkwa ya mĩtĩ ya ngingo? Bwana asifiwe sana. Na kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda, nayo mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange. Kunanga macoki ma ngingo. Na nĩ ũĩ, macoki ma ngingo moinangagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Maya macoki ma ngingo, ũngĩthoma ũhoro wamo rĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai nĩ atũteithie. Na kũrĩ magongona tũrĩgĩaga thithi namo makĩrutwo nĩ andũ amwe. Kũrĩ magongona tũrĩgĩaga thithi namo makĩrutwo nĩ andũ amwe. Tondũ mũndũ ũĩ ngoro yake, igongona rĩ ndabatiĩ gũkũrutĩra. Mũndũ ũĩ meciria make, igongona rĩrĩ rĩa kunanga mĩtĩ yothe ya ngingo ndabatiĩ gũkũrutĩra. Wĩra witũ no kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda. Bwana asifiwe sana. Kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa Ngai witũ athurĩte tikuo gũkũ gwa gwĩteithia ithuĩ ene, nĩ gwa gũteithia kanitha wa Ngai na gwa gũteithia mwĩrĩ wa Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ no tũratwarana. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire tikuo gũkũ, kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu? Kũhe andũ kĩande gĩkĩ gĩa kũrĩrĩra. Gũteithia ngoro cia ciana ta icio irakarĩtio nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Kuohoraga mĩkwa ya mĩtĩ ya ngingo, o na kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda, nayo mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange. Mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kunanga mĩtĩ yothe ya ngingo, nĩ ihinda rĩa gũtuanga mĩtĩ yothe ya ngingo, na kwĩhinga kũrĩa tũrehinga tũmenyerere mũno gũtigakorwo nĩ gwa gwĩkenia, gũtigakorwo nĩ gwitũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na hĩndĩ ya kũrũithio rekagai tũkarũithio. Ta tiga gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ ũtungata-inĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩirwo meciria nĩ pastor ciao. Andũ aingĩ meciria mao me mũhuko wa pastor wao, me mũhuko-inĩ wa reverend wao. O ũrĩa werwo ĩĩ, o ũrĩa ndakwĩra ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũtũma ikinũ ĩĩ, ndagũtũma kũ ĩĩ, ndakwĩra ĩĩ. Na nĩ wega gwathĩkĩra ndungata. No Jesu Kristo oigire nĩ maroho mũrĩthuthuragia. Nĩ wega gũthuthuragia maroho. Ũhoro ũyũ tũtingĩũninĩra haha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaũrora ndona tũtingĩũninĩra haha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ watwarĩria. Nĩ watwarĩria na Thaburi 42, nĩ watwarĩria na Isaia 58, na tũtinarĩkia, nĩ ũgũtũhe ihinda rĩa kũrĩkia ũhoro ũyũ, nĩgetha thomithie andũ ũhoro wa mĩtĩ ya ngingo, na magongona maya ndĩmatarĩrie mabatiĩ kũrutwo nũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ndũkanareke ndeithie kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũhinga, nĩgetha ndĩmonie ndĩ Ngai-inĩ ndĩmambatithie kĩrĩma matabatiĩ nĩ kwambata. Ndikae kũnyarira ngoro ciao kana ndĩnyarire ngoro yakwa. Ndũkanareke hoithie kĩrĩndĩ gĩkĩ mahoya ma cover up, ngĩmenyaga nĩ niĩ ndĩna waganu na nĩ niĩ mwĩhia, ngĩmenyaga nĩ niĩ ndĩna ũhinga na nĩ niĩ ndĩna igenyo na nĩ niĩ ndĩna maũndũ mothe moru. Nĩ twanatitikithia andũ ũhoro wa mahoya, Jehova tũkĩgeria gwĩkaba na tũkĩgeria kwĩhitha. Ndekera Ngai kũrĩa ndanakuithia andũ aya mũrigo ũyũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke matua ma andũ aku makorwo marĩ mega na marũmu. Reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ririkana arĩa mena maruo na mathĩna na arĩa marwarĩte. Ndamaiga moko-inĩ maku. Ririkana mawĩra ma andũ aku Ngai kĩgongona gĩtheru, na ũririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici harĩ gĩcunjĩ gĩa sadaka iria ikũrutĩrwo. No nĩ andũ arĩa ũgwatha, ti andũ arĩa mekũringĩrĩrio. Nĩ andũ arĩa matagarũrũkĩte meciria na andũ arĩa matagarũrũkaga ngoro. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa paybill number. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũgwatha andũ aya mehokeke na icunjĩ cia ikũmi na mehokeke na sadaka. Ndatheria indo ciao na thakame theru ya gatũrũme na ndacineana moko-inĩ maku Ngai. Jehova ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũkũruta sadaka yake kũgerera thimũ-inĩ ici, kũrĩ mũndũ wothe ũkũruta sadaka yake kũgerera paybill number-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Na arĩa marĩ paybill number-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na thimũ-inĩ, ndeithagia kũhota kũrũgama nao mũthenya na ũtukũ. Ndeithagia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũmahoyagĩra makiumagara na makĩhũndũka. Ona rĩrĩa me maruo-inĩ, nĩ tondũ nĩ mehokekete na thimũ ici na paybill number, Ngai kĩgongona kĩa ma ũkamarũagĩrĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta maruta mao. Jehova Ngai, arĩa wahotithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, arĩa watha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, arĩa metunyũkithia moko-inĩ maya, Jehova rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda ũhũthĩre tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Ngĩthiĩ njetha-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, ũtungata wothe ngũtungata ndĩ moko-inĩ maku, na ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa me mawĩra-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma me mũciĩ maririkane no matoranĩrie, arĩa kwao ũrĩ ũtukũ marũĩrĩre no mahotanĩre, arĩa kwao arĩ mũthenya, we wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe Ngai, na menyete we nĩwe thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice cia mĩthemba yothe. He andũ aya mbeca nĩgetha mahote kũrũgama na wĩra waku. He andũ aya mbeca nĩgetha mahote gwĩteithia na mĩkĩre yao ya maũndũ ĩkorwo ĩ mĩega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndona nĩ hekĩrwo namba citũ cia namba ciakwa cia thimũ hau 0720443464, 0722470544 na 0742 41 41 41 42 38 38 38 na paybill number 400 1981. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka, nĩ kwagĩrĩire kũruta sadaka, nĩ kwagĩrĩire kũruta love offering, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta 10%, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta sacrifice cia mĩthemba yothe. Bye bye, God bless you. Ngũthiĩ njetha-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia, na ũrathimwo nĩ Ngai na ũtũrie Ngai. Ibuku rĩu rĩa Isaia 58 nĩ ndona nĩ tũbatiĩ kũrĩthoma nĩgetha rĩtũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, na haha ũhoro wa mĩtĩ ya ngingo, na rĩtũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Ndiũĩ kana nĩ ngũrora nĩ ngũkwĩra, no ndihĩtĩtie mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Nĩ ndĩmwendete na mũgĩe na thayũ. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩanyu kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndathĩrĩria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, mũiyũrwo nĩ gĩkeno mwĩ kũrĩa mũrĩ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ikuũ ciothe cia mwaki, mĩtino ya mwaki. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũhote gũkũgocithia. Ngai tũhe ũhotani nĩgetha tũhote gũkũgocithia. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you.